ni mundu egwitwa group area yothe handshake tondu kwina andu mareciria ati mobilization ira yekirwo kundu gwitwa Kisii ria twonire mundu egwitwa Minister Matiang'i tukiona minister kwarianga na minister ta matandatu gwe Eugene na kwari na magavana aingi nginya governor wagitu kundu gitwa Kirinyaga ni agithiite kwina murengo uria ungi turatire tukiaria borwa uria urapolarize bururi wa mundu egwitwa Ngoretine deputy president mareciria mobilization icio kana civic addiction icio irekwa itagitete murengo wa 2022 koguo ni maraigua makiambaroro ni njoka muno makiona gataka kwina team iguka ina kindu gitwa impetus ibianitwo ni thirikari niki ungirora bandu begwitwa Matiang'i na Matiang'i ni atuirwo a super minister ni ukona bandu bau president ni aribo na ni uramenya BBI it's a baby ya mundu egwitwa president na mundu egwitwa prime minister no andu aya mangi kuma ria handshake yekirwe ni mareganire na handshake na mareganite na handshake matingikora ati ni maretikanira na maciaro ma handshake koguo nginya mauga ati maretikira kindu gigwitwa BBI na ni marametikira mametikagira magiciria ati riu ni gwitikira kwao ni gukunina kindu gitwa political mobilization irerekwa no re maronire matanya ma matina kinyanira na marona BBI andu ni marathi magithomithio na ni maroka aingi piu ni marona taka BBI abota kwa na impetus ile ali yakuya 2005 ni ralika netwa kire referendum ile yes ile ya kire ni rero wakiri mobilization re tondu ni ajetie president aracabithia thiini wa ngatheti ya bururi kuongererwo gwa kahinda kwa task force ya Yusuf Haji umenyete task force ile kama mobilization ino is a political class iratwarira andu document nekathi kumaboboro nigetha mamiuni umenyeri Kenya matiri mauni document ino fully na tugibota kumiuni tutareteretwo ni andu ore matwirire ohoro wayo koguo andu aya mararegana na BBI matiri makoro mamitikirite kumukiambiriria ni kwigithia meugithagia ni gutisa matisaga tondu koro ni matikirite ona maundu maria mararirio Kisii no ara methi wa BBI koguo ni metikirite marakiregana na mecemanire kwa niki na guti undu mweru waritwe hari didi tondu ndathikiriria wakiri rauga murengo wanyu ni uraregana na BBI hari kuregana mureganite na report ya BBI wakirire mwene ageragia muno tondu ndugikiaririria andu me haha tondu ni magukiuga uria metikitie na murengo witu actually the Kenya Benjaria cia Mount Kenya region mbere ya guka murengo BBI yauma oguo ithu twaria mbere gucemania tugithi kuria Embu na tugicira tugieta ataramu tukionagio maundu maingi me thiini wa nyamu iyo na ndumiriri atwarutire thutha wa mucemanio ucio ni ati turia tongoria Mount Kenya region no nginya tunyite mbaru munene wa bururi Uhuru wa Kenyatta na initiative yake ya BBI na koguo ithu tukiuga oria guka aiko ni munene wa bururi ni tukumenyita mbaru ningi namba igire tukiuga maundu maria twethomeire tukiona ti maundu manene maroka gucenjia maundu muno na he maundu maria twakiroraga wa mbere wari uria kindu gitagwo structure of governance uria thirikari gukorwo ihana riria tuonire uhoro wa presidential system uri oho tutigucenjia tuke parliamentary tukiona hatikire thina no tukiruta ndumiriri itu gacure ni twaugire ni matanya maitu ona tukirutaga BBI ya maundu maria mangi mothe tumenya Wanjiku handu haceke na tukiaria hindi yo ni ukuririkana uhoro wa macani na kahua na iria na ningoda gukumenyithia ati turia bunge aria twathiete kuria Embu ni turonire riu no nginya tuthii kinya riu ringi na ni twambiririe kwandika bill ya kindu gitagwo guaranteed minimum returns na ni turehoya ni tondu bunge ni kuri maundu maingi muno mokaga money bill na do thirikari itunyite mbaru tuthondeke watho wa gukorwo ati murimu wa kahua agithie kahua-ini he mbeca iria ikoragwo akimenya no nginya ngona wa macani taguo na iria no taguo tondu maundu macio nimo mena bata muno no riu ri maundu maya ma gutofautisha marauma ku kwa mawoni makwa gutofautisha kurauma riri Mount Kenya region macemanitie makahetokia deputy president we mwene ni augite o uri hana ni aramenyitite mbaru ira githi ni kurari kuria andu a Nyanza ni manyitite mbaru ikamba ni maranyita mbaru riu ni hakwa ta mukenya ndiroria atiriri mucemanio mweka wa gupublicize BBI na andu ni maugite ni ukuhetu ni maranyita mbaru ri ni waki no na baigire ni wega njuge gacuri andu ingi maranyita BBI mbaru nginya ni ndiho ndiranyita tondu mugathe Uhuru wa Kenyatta tutingimukararia ndirauga guo niki
ndirauga guo tondu nie BBI kiharu ngima andu mangihura thimu na to kiharu Kenya ngima ungiuria thaici mundu uratwirorera wina copy ya BBI angimenyita uguo ahure mbica gutire koguo ithu turoria atiriri ona tukihetukagia tondu ithu ni tukiwe kiria kihori niguo Wanjiku nake atue matua mega ni acabirwo nyamu ino atwarirwo niguo agitua matua tutigatua ta hindire tugaga baba amesoma ama huyu amesoma no wa mwisho ri turoria kindu gitagwo riri implementation matrix niki kiu nyamu ni twahetukia gacuri thini wa BBI kwari na maundu maingi kwari na maundu megie nginya ta muthenya uyu turatire utamaduni day wa mweri 26 kwari na maundu maingi maundu macio maingi ri kuri maundu matarabatara nginya watho ni minister uria we wa kigina kiu athii na mbere na kuruta wira ucio taru ndi hikindu ndathomire na ngiuria atongoria a barabara thini wa BBI hari na kindu kiari atiriri gacuri ati bara igiakwo tutumage handu ha mithikiri na andu kuoka ucio ti undu wa gatiba na wariho no riu ngauga atia maundu macio mathie mahituke uri urabatara guka bunge ri tumenye ni maundu maya na maya uri urabatara referendum twirinde muno makiria tuthie turikitie uhoro ucio no ingihoya atiriri turi atongoria tafadhali maundu maya ni mekuona ihenya tugikinya Juni turikie maundu ma BBI niguo tucoke Big 4 to niyo ya kanini thina rauma ku thina roka ni uhinga o uria wona haha tondu hauma no uhinga muingi muno uhinga muingi mundu aramenya u ni uma no kenda kwaria maheni ani marauga ati Mount Kenya ni yacemanirie Mount Kenya ni yacemanitie ni mwena umwe wa Tangatanga wacemanirie magikara na mari na press conference igire mari na document igire mathiaga guthoma imwe yari totally extreme ya kuhura nginya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na kuga BBI matikubetetwo ni njui no eno engi magithondeka nyamu moderate ya na makiambia na statement ya mbere ya kuga ati ni turanyitirira president na maundu macio magi na hingo ciothe yo ni ekro weli opening statement no cingi ciothe ifuataga ri itwanaga wa keri uhinga mari na minister wa Girigacha ku majani mari kwa Girigacha ati ona ndeto cia bei ya majani na kurima kwa majani na uhoro ucio wothe uri kwa Girigacha uhoro wa iria uri kwa Girigacha uhoro wa kahua ukire Girigacha hanini no gacoka gakorwo ri trade kuguo na solution ri ndirabatarikana nginya guthondeka watho ni moe wega muno aya ati ona magithie kamiti yakwa ni hitukitie bilioni 3 iria turiheaga murimi watwara kahua uguo ukamba kurihwo like 40% nigetha ndukahana hanyukio ni broker yure mundu ura wate na bithi na ki we watwara kahua gaku ri uriamba gokaheo 40% wetereire kahua gaku ekete na thirikari ino ri ni rari vaivire na ni moi ati thirikari ni rari vaivire kindu gitagwo new KPCU iria ngira irateanirio nigetha ke new KPCU ino ri niwe gwetha thoko nekinengerwo mwanake wa Nyeri urari wetagwo Frederick Kenyua wari minister wa Girigacha niwe chairman na bodio ni rarugurithio koguo gukinina mweri uyu ugithie guthira kana by next month ni tugukorwo ona ni makorwo maturehire mawatho macio wa bunge ena ino ni tugukorwo tukimaitwo na ihenya tondu makurehwo gwitu njugi atiriri gacuri uhingo uria twina guo niguo uraturehera thina tondu tuthia podium-ini warugama urenda kwira tu undu andu uria marenda kuigua tu handu ha kumahe solution riria wathie kuga ati kahua no nginya tumuhe na ciringi 100 ona tutire na mari ona 100 to turamethera thoko ya mbeca nyingi na nginya ore Mr. Munya arari America last month mweri wa November na marathie kundu gwitagwo Nebraska na marathie na maragiri ati ni tu na kahua ka mbere ni gatwarirwo na kuria kugu thuru KPCU ri mathina maitu ni magwikorwo magikate magithira uhoro wa iria na ni very key tondu gwakwa ni kukuri iria riria riki riragura 17 ciringi gwitu ni gikira kirete hanini no gwakwa ni ndire cash crop igi ni ndire majani na ndire kahua ni gwakwa ni iria na iria thino ria utugumeire guku ni ginya andu amwe ona no huria biashara tondu no wega tukauga andu marathi ginya Uganda haha magathie makarehe iria direct ginya Uganda ria mutukuma Europe rigathi Uganda rigathi rigatukanio na mai rigacoka rikarehwo ringi guku bururi wa Kenya na nironire rikinyitwo ndiroretio kundu gwetagwo Meru ona here nyitwo muthe na tugutigirira othe na tukongratulate DCI tondu DCI na andu anti counterfeit nio marahura na bara yo no ninge nayo thirikari ikauga atiriri before to implement maundu macio mothe ri reke twambe twikire jute na VAT ya iria
riria rirauma na njira ikira bururi uyu nigetha twambe tuhinge marima ki na ndakwira tondu marima macio mahingo ri bururi uyu nginya bei ni gwikate so ni point yakwa ni atiriri ndetonda tukereria horo wa BBI twina ahinga anene muno na ahinga ni twinao muno ni aria mararia ruthiomi ruru na nginya wa minister mo mari thirikari-ini tondu minister riria araigua ni harego challenge ya kahua na majani ona angikorwo wetiwe minister wa kahua ni hari kindu gitagwo collective responsibility na ndeto ni areizirwo mathiko-ini na ni unfortunately gucokera horo wa mathiko ni agwetirwo ni aria ria othe maririe mbere makiria horo wa kahua horo wa majani horo wa iria no minister na ngithi nginya hari minister ngimwira minister tondu ndina kire kunjaria ri uhoro wa kahua ri please aria ajirire ati uhoro ucio nduri ministry-ini yake ugakiuria atiriri ndeto ya collective responsibility ri keriha ona ngikorwo ndiri gwaku ri ubataire kurugama ugi atiriri na kigina giki kiria gigukorwo gikinyitirira ki bururi koguo uhoro wa BBI aya ni mamiregete ona matakumenya niki na nitwamuragia giki mwarega ri na BBI ona rutiona ithuenye tutiwe nyini ndathire kuheana mahoni makwa nyiri aya urona haha gutiri mundu wathire kuheana maoni make na tu evidence gutiri mundu wathire kuheana maoni me I went koguo ni ri nda expectaga maundu maria ndaugire makorwo mariki na ngakena tondu maundu maria ndarizire ni ma capture tu haria koguo they have dishonesty nginyona ri makiuga ati familiarization ni ati nekitwo central dekitwo in fact yo na ya central ni twabanga na tugakorwo na function nene it will be the mother ya icige ciothe nigetha tuthii tuonie Wanjiko na twire Wanjiko niki kiri BBI ni haria o tukimunegagira mabuku atiriri gacuri yes mamwe ciugo kanina ria wega muno ari horo hinga riwo thukitie na no otongoretie hinga minister gwitwo kiunjurire mu Gikuyu ari BBI ni kanini rauga ni ahititie Matiang'i athie BBI ri rauga ni ahititie mu Gikuyu ari ni baba njuru no ari angi mari ari gutire thina Matiang'i meka siasa gutire thina kiunjuri ari kwina thina kiunjuri twacemanitie arauga tutiacemaniria bunge ya Mount Kenya 268 twari 59 andu aria matari ho ni andu mugwanja kanini kazini yake kamanda andu ja kieleweke andu 59 hari andu 68 ri ni almost 90% tugicira tukiuga ni twetikira no menya atirira gacuri kuma ma Bomas document yo gutiri mundu wa meona Uhuru Muigai wa Kenya tathire kuria mangu na akiaria wega agicira ta muthuri agicira ta thuri acio akiuga gutiri mundu mukigu Kenya andu mari kumethomere kuma riria ugire uguo ri na kwa huthikire bilioni 10 ri mbeca ici ahuthiruo kuruta wira uriku kwagirire ni Kenya mu icio icabo ireherwo andu methomere augire mundu ndagathomerwo acio wakiria arauga marathiite guthomera andu ri na Uhuru ni augire andu matigathomerwo ri na ndaigure Matiang'i akiuga atiri Uhuru wa Kenya atani uri ugaga niguo njikaga Uhuru wa Kenya taugire mundu ndagathomerwo gutire kirimu thiini wa Kenya Matiang'i no ratongoretie andu mena Raila kuga ni maguthomera andu ndiraigua Raila akira magavana atiriri kira kiratuma tumenye heno hinga ona magavana maya military ya kerere tunajua mko na wasiwasi mambo yenu tutaangalia nyamu eno kile giagirire chaburi ni tondu tio hegi lakini gwere yagira kurutwo tondu ko ni rutitwo ndingicenjeka riu ndero ijura igure ikiario hare ari waiguru hau ari ndati gucaririo giti ataki deputy prime minister Matiang'i ari hau ari ndati gucaririo giti magavana mare ma second term Oparanya Joho uguo marenda makirieterwo iti icokeru ethiururukio turoria atirina niguo deputy president yaroria na gutiri ndwara uga muru nyamu ino agikorwo andu othe ni maugite ni njegari uria arehirwo Bomas ri ora twathomeirwo twamionire ngatheti-ini ni ndindona hard copy ni rehwo tuhitukie turikie tucoke ndo twathurirwo gwenda kwira mwecimu ikugigacenjio tu maundu twigana na hau thiini igigacenjio irutwo one man one vote ni tukamivinga ifio na ni twogite one man one vote igiongererwo ite cigana ona tukavinga tondu wagio ndarenda ite we ni wotarenda wagio ndarenda ite we ni wotarenda na nikio ciagire gwikirwo maigwina gatheria ndi kundu kuriku ri kundu kuria gwenda kwira mwecimu kanini atiriri niwe chairman wa trade Uguo arauga Uhuru hayo gitio ni arauga wega tiiria Uhuru mweshimiwa na gutuma andu ake magia kindu we uri chairman wa trade kuma bonus twaheo mbeca ta ruyuru tweku ri nduri weta andu KTDA committee-ini yaku ni tondu kwa kabothikiririe ni tondu ni ya trade ni tondu ri ni ya trade ni tondu ri kieni gutiri machani so you don't care ohoro wa kahua ndungi umenya tondu kieni gutiri kahua ndugiki uguo oko ni ukumena andu machani na iria ndugiteiria andu iria machani na kahua tigane na iria ndikiriria gachuri arauga atiriri agiru ni kuoya kamite yake ithi Uganda ng'ombe iria cia Museveni cia heari itirona iria ni ng'ombe cia chiri iria rirarutwo Holland
rigoka rikareho ri mutu Uganda rikapakwo rikareho Kenya Mheshimiwa Kanini ni atongoria kamite yake mathi Uganda marugamie iria riu acoke athie Mheshimiwa uyu rucio agetikira athie Nyamakema na niwe muciĩ nene wa biacara akore nduka cia Gĩkũyũ ciothe ni ciahingirwo akore andu aitu ni mathinire akore andu aitu maturaga mũng'etho matari kindu gĩa kũrĩa arauga Uhuru aheo gĩtĩo Mheshimiwa teithia Uhuru na gũteithia andũ ake gwĩkĩra kĩndũ tondu rĩrĩ gacuri muthamaki kũgĩa na gĩtĩo na kũheo gĩtĩo muthamaki kũgĩa na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire muthamaki kũgĩa na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ kũmũteithia rĩ nĩ gũteithia andũ ake na gũteithia andũ ake rĩ nĩ mahote kwĩgũrĩra kĩndũ nĩ mahote gwĩtwara thibitarĩ nĩ mahote gũthomithia ciana ciao nĩ mathinire na nĩguo ndĩrera Mheshimiwa Kanini atĩrĩ nĩwe chairman wa biacara cia Kenya cia thũka cia Gĩkũyũ egĩtĩ-inĩ ũngĩthoma ngathĩti gacũrĩ Kenya ũngĩthoma ngathĩti mũthenya ũmwe page 10 ikoragwo nĩ ma auction indo cia andũ itũ ikĩhũrwo ngengere ngathĩti ĩmwe ya bũrũri ũyũ rĩ ĩrathondekete party ya gũkũngũĩra ma auctioneer nĩ biacara iria marehete indo citũ ikĩendio na Kanini ũyũ nĩwe chairman wa biacara very quickly na nĩ ngwĩrire thĩna witũ nĩ ũhinga na kwaria populist statement icio acio theraria rĩ nĩ populist nĩ okaga aiko nĩ okaga bunge na nĩ wega tũkũrora nginya bunge nĩ maita maigana athiaga bunge rĩ nĩ akũmenya atĩ nĩ kwarehetwo kĩũria kĩhoro wa iria Mheshimiwa Cecily Mbarire na kĩũria kĩu gĩkĩribao to the Committee of Agriculture na agriculture kĩnengerwo wĩra ũcio na nĩ magũtũrehera report koguo ko nĩ okaga bunge rĩ maũndũ macio nĩngekĩte atĩ nĩ angĩmenyete wa kerĩ na nĩ wega tũmwĩre nĩ ndagweta ũhoro wa kahũa ndauga nĩ atĩ twĩkĩte na ngĩgweta ũguo majani matirĩ gwakwa mbeca icio harĩ mwaka wa thirĩcia is this financial year tondu menyaga ndukaga bunge this financial year tondu mutura muthiro tondu wene bunge ugithie ha Facebook ha ukiria Facebook na ni wega by the way gacuri gugu mubunge waku ni maita maigana aritie mwaka uyu you can see aritie matatu agamana no how to tuma juge atiriri ni gathi ni agweta na ni wega gwete tondu riria tuoka guku twaragiriria nginya ruri nie umuthi ngorirwo ni mwanake urafutirwo wira uratwarithagia gitinga wakuma tetu aratwarithagia itinga riraka barabara kundu gwitagwo Mathira Mheshimiwa uyu etire mucemanio agiuka o mundu oragio we umite ku mundu wothe waumite nja ya Mathira othe makiingatwo na makiro mathie kwao macoke kwao mwanake ucio muthi ndari wira na avutwo wira tu ni undu wa kindu kimwe ni undu wa gukorwo aumite tetu angĩkorwo icio nicio siasa iria tũgũthiĩ nacio na mbere gacurire niĩ ndirona tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũbataire aya no mararia ũhoro wa cohesion ona ũngĩkorwo ũrĩ mũmbunge wa Mathira rĩ nĩ ũbataire gũikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩra ritho rĩrĩragia nginya iniũrũ mũndũ wa tetu rĩ ti mahĩtia make gukorwo agĩciarĩrwo tetu na mwanake ũcio ndanabutwo tondũ arĩ na wĩra korwo arĩ na wĩra kũndũ kũngĩ gũtuĩke arĩ na mawĩra merĩ rĩ no mũbute koguo niĩ rĩ finally ndeto ĩno yo hinga rĩ na kwenda gũtuĩka personal rĩ niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe twĩkĩte na kamĩtĩ na rĩrĩa rĩenda rĩ nĩ abataire kũria kĩũria ti kũrĩria haha kameme Checheni abataire kwandĩka kĩũria oke arehe kũrĩa bunge nĩoĩ process iria ciĩkaga atĩrĩrĩ reke njoke harĩa tuma ha BBI tondũ ndathikĩrĩria ndaiguire mũtongoria wa ODM akiuga kwĩna ũhotekeku twĩke referendum gũkinyĩria mweri wa June na hii ndio kana gũkũhotekeka wakiri na mũndũ ũgwĩtwo Ndindi na kerĩ ndaroro na ndũmĩrĩri nyingĩ ciroka rĩ andũ marauga atĩrĩ rĩu mũkarĩkia kwaria maũndũ ma ũtetirĩ mwambie kwaria maũndũ maitũ ũhoro ũcio na nĩ ngwendaga ona kwaria ha kĩrĩrĩmbĩ na ngwĩre gacũrĩ nĩ wĩkaga wĩra nĩ gũtwĩta no ngene mũno ũngĩgatwĩta Sunday twaria maũndũ ma Wanjikũ no ngene mũno tondu warora ndũmĩrĩri cia andũ aingĩ nĩ marona rĩu siasa nĩ ikinyire handũ itiramateithia mũno twaciaria cikaraihĩrĩria gucoka he kanini kega oro hanini tondu nĩ woria kĩũria kĩa BBI auga aya mbũndũ mahũraga BBI ona etaumĩte ona gũtathiĩte atĩa gwenda ũmenye kanini maũndũ marĩa we tondu rĩu we nĩ ũingĩrĩte kĩere weke mwabangĩte na wĩ ũmoĩ wega piũ tiga nĩ inegene ritũ mwari murehe na nikio nyamu ici gacori twaragie cararũkũ gĩtũmi gũtarĩ BBI kĩharũ gĩtũmi gũtarĩ BBI banana nĩ tondu BBI ĩrĩa yacabĩtwo
tweka press conference turia bunge 47 a Mount Kenya region haria bunge nyamu yo no gucinwo ya cinirwo tondu tugire nyamu yo yauma hatari kindu gitagwo one man one vote muikia kura wa kiharu turekia kura ngiri 140 ni kuringana 2017 twambe tuigananio na mubunge wa Fafi ena bunge ena ikia kura ngiri 14 niguo tukiaria uhoro ati anga president yari thuragwo ni ma MP kwambe kumenyeka kana ni mubunge wa kiharu kuheyo kura kibao kana ni Fafi cikunyita thino na Aljera na iria ingi ithondeke constituency igana kiharu koguo ni ngwenda gukwira inegene ritu ria mbere ya BBI nikio giatumire BBI itwarwo Bomas uria yatwarirwo at least ikionania ni iracaira Wanjiku na utitekerie Gacuri tondu maundu maria turaria ba BBI na Wanjiku matingitigana muno ndamaka muno tondu my brother Kanini Kega ona ndakurekaga Rigathi arikie tondu nie ngugaga akurespond maundu maria akwaragereria na ngiambiriria hari arikiriria ri nie ndi mubunge wa Kiharu Gacuri na kwaria mona ingenda kwenda atia ndire mubunge wa Kangi makana mathioya andu acio ni tuiguaine twi neighbors na ndi mendete pio na ni moi no uhoro wa mani ati ndi mubunge wa Kiharu na nikio wonaga basari ingiheana ndianagirira basari ya Kangi mana mathioya koguo we maundu ma mathira tafadhali ambe uhinyie ma kuria Kieni na haria ngugaga ukurespond ri Kanini ri tono warenga mweciwa muno ri reke andikie my friend twakuhe kanya warie akuria atiriri Kanini Kega we chairman wa kamiti iria irugamagirira iganda ciothe wandikani wothe na biashara ciothe thina wa bururi wa Kenya na ngwenda gukuria atiri na ndiri na undu muru hari we Kanini andu aria angi magiuka kunegena TV ni ri we wi mundu nginya wa guka kwanika ati ndoi uremi agriculture ministry wira wayo uthiragira kindu gitagwo production kindu gitagwo bei na wendia na marketing wa indo iria turimaga migunda-ini ministry-ini iria we ni we chairman Kanini Kega kiria ngwenda wike tafadhali na ndukarege tondu atongoria ni muri tuterethaga ni ngwenda umenye nyama kimogo urerwo tingano rimwe thiaga kuo kona andu itu ni maharire ni ugubatara umenyo na giko Kieni gutire macani na kahua Kiharu kwinako na we nduri chairman wa indo cia Kieni tu ni indo cia Kenya ngima na ciuria icio turoria Kanini Kega we ni waguru guturwo ugitucokeria haha na bunge na then wa muico report Kenya no he kindu gikiragia jeshi gigakiria aremi na gigakiria andu aria turugamagirira o kaundu gokari gutuikaga he commission ya thurwo kuria andu morotwo mathie mandike report andu a Mount Kenya region matirenda report na nikio turenda kugathika let me finish nikio turenda kugathika bei ya kahua tumigathike watho inira turenda kwandika wa GR wa guaranteed wa GMR guaranteed minimum returns nikio turenda kugathika uhoro wa iria na maundu maria mangi na tutigio hinga uhoro wa iria bururi-ini wa Kenya nyogo atirere wakiri ndegeretio muno wakiri kanya ukuritio uhoro igie BBI no kuri uhoro igie referendum kana no teke referendum by June kajuga atiriri bunge no ndirienda gukorwo kwina kindu gitagwa civil participation ya mwananchi tondu korwo ni mendete gukorwo kwina yo ni mangithondekete kindu gitwa the referendum act ira matari mathondeka nginya muthenya wa muthi koguo road map ya kindu gitwa BBI ya ikorwo ni kathi thini wa referendum currently gutina road map tondu wakwa ka kindu gitwa legislation from parliament no jugi atiriri BBI yokire nigetha inyitithanithia andu iranyitithanithia andu economically ikanyitithanithia andu socially ikanyitithanithia andu politically nikio ronire andu ma Nyanza Kisii na Kuria mokite makauga we are now together oria tuya ati andu ma Nyanza Kisii na Kuria na part of Luyas matire maikia kura as one team koguo ni thabari yambiriritie ni rambiririe kundu gwitwa Kisii ya kuthini wa bururi aria mataiguanaga makinyitithania no ni ndiramakire muno ndona deputy president akiaria uboro wa BBI arakarite na marakara maingi muno akiuragia atiriri hii pesa inatoka wapi hii pesa fadhali ingepelekwa kufanya kitu fulani bora igwa makiwa ati nikabaingira twa indo kundu gwitwa Nyamakima ngeuria atiriri ici cia kunyitithania bururi nicio cia gutura muno gukira iria mbeca cia Kimorel na Roldam iria cia irwo mbeca ici turagwo ni tugo spend cia kunyitithania bururi nicio ira gutura muno gukira iria cia irwo thiini wa Kenya Power and Lighting Company ngenda kuga atiriri ubingo ucio twira unu kwenda uthire
we need to have a debate ire ko nyitanire bururi uyu na ni road map ire mundu witwa Mugathe Uhuru wa Kenyatta marorete aikoro andu aya ni mamarugamaga na kiboto kia Mugathe Uhuru wa Kenyatta na aikoro ni mamuigwe kana ni mamutite utemuru agiro gukora kiaria miari ira deputy president arari muthenya wa muthe niki tondu mbeca icio ciumete thiini wa thirikari no deputy president atinde gakiuga niwe principal assistants atinde gakiuga niwe kanda ya moko kai matiangi agitumana ni mundu egwitwa ni minister wa thirikari mundu egwitwa deputy president dari oi is he not part and parcel of this government arenda kweruta thiini wa thirikari ona nagiete kasi kwina thirikari horerai ni kuinuka twenda tuinuke ndenda kumuhe 30 seconds each ode second mirongo 33 twambiriirie haria here gathi nigetha tuinuke wenda gutariria atiriri ni gutire mundu wate tutaigatire na thire kwa be ya China ngikora China ukite na andu aiki kuruta magira mara magirutwo ni andu akwa wa matereva wira wa moko ndimwira ndingitikira andu amathira mambe maheo nyiga turi ngituri andu amathira ni mwathugu akwa ni muthugu akwa ni mundu wa mathira ti Uhuru wa Kenyatta tiruto tikanini acio ni mwathugu akwa kira karakarithia kanini ri gwakeri arigire China urehe andu kuma nja riu ni gutinde kwa aratinde kwa koria atiriri angikorwo mwecimu ari gathi wa Gachagua mubunge wa mathira kada ya wira ni aratetera andu ake makande kwa ri we utinda ukiura ri ukiuga no Uhuru atetera ri urane mundu gutetera andu aku niki wa ngirikia andu akwa areria mauma ha maratuka ni makuigatu reri yakwo tutire na bara no reri yambe yakwo yume Nairobi yuke Githurai yuke Kimbo yakinya Sagana ri twehute no titwerwo ni irakwo andu magekiria mariaga ni Januari andu matire cukuru uria barabara yerirwo ni gwakwo no twetereire mwaka mugima na maigatitwo turauga andu maikare marute wira reri yaje gwakwo tuona niroka ya kuhiriria ri twaria na gavana mamenyo hara magwikate no cio niguo ira wakota mujumbe wa mathira na nyi ndiandikirwo kieni kana tetu ninya ndikirwo mathira adora makoro kirire bina ni ukwenda ukaheaga andu script tene tigane ya macokire ukathutha ri twaragia ma you talk the truth mundu abataire kwaria ma maheni maingi mundu narrative oria gwirire kiambiriria opening statement ya kwa yuma atiriri andu aya marenda guthondeka kuri thirikari cigana igire thirikari imwe ya ucio makoragwo magicambikira iraruta wira ireka maundu na thirikari ingi ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta uria urahatiriria huria biashara uria urahatiriria remi uria urahatiriria nginya imwana na maundu macio mothe iyo niyo narrative na ndiraciria gwiciria ona enu ona finally convergence ni yoka na yumiria very clearly nginya gaikia mubira ucio kuri nie riu gwatuika kanini gutiro na ndiramwira very clearly uria ithu tureka gwake nituramuthondekera CIDC ati nitugukorwo na constituency industrial development center kuria anake na iretu marithia guthoma each and every person gutiri mundu gukorwo na gutiri mundu ta gukorwo na CIDC each and every haria anake na to make fully equipped ati mundu okorwo uri wa gucinirira ugathi haria ukarani goro wa gucinira no geka biashara yaku iri incubation center nigetha waikara mieri 6 ri ugacoka ukathi keigira ki kwina maundu maingi muno gacuri tureka kwina maundu maingi muno kamiti yakwa ikite na ndireciria ni uri kinjita tutige kwaria ndeto cia siasa twarie ndeto cia na undehe na andu matari na mwaka ni muraihu uyu wina ciumia nyingi muno tukwariria maundu maingi na no mere umurehe na andu matamui ithuĩ nĩ tũmũĩ mũno nĩ ngĩatana twega tondũ nĩ tũmũĩ tukarehage andu mararia tutige kuna no tukarehage andu mararia ndeto cia maheni na ndeto marathie mundu personal ni ndaria uhoro wa ma mwanake ariho na mwanake ni netu make sure mwanake ni acokio tondu ni right ya mwanake gukorwo ari wira ndungikorwo ati tondu wafuta mundu tondu aumite tetu iyo ti right na iyo ni right ya mundu gukorwo andu agwakwa dina bara dina kilomita 247 my friend dina contractors anana aria mari gwakwa kieni my friend andu akwa ri no turamanyitirira koguo ni gwakwa ni nyitireire na kieni ni kinene na andu akwa matira complete na ndibutaga na ndigataga mundu aigwa mundu ni wa mathira ona agikorwo umite mathira na akorwo ina qualification tutigataga mundu ona thoko yakwa ya chaka nuthu ya andu aria mari thoko ya chaka hau reri-ini more than half maumite mathira ngwenda kuga ati ni ndamaka muno ni Mheshimiwa Rigathi kuga ati ni okite Kirinyaga na negotiate barabara ira irakwa ati ni wone negotiate Kirinyaga Mheshimiwa Rigathi ria kwenda gukwira gwitu Kirinyaga ko ni twathuranire na atongorire twathurire turona magiturutira wira tutirago wira ni urutitwo kabinywe no ni turona okirutwa ngirikia njugi atiriri Gachuri andu aitu Mount Kenya region aria matari athure ni matigane na andu aya athure ni tumonye tumenyere tungi cultivate kindu gigwitwa unity na andu aria maraturetera ngaukano
taya ma mheshimiwa Ndindi Nyoro na mheshimiwa Rigathi na Kimani wa Ichung'wa na arĩa mangĩ marareta mbara thĩinĩ wa Mount Kenya region mumenye andũ aya gwitũ kũngĩthia nĩ kwĩnuka makengera ndege iria matũramorũraga nacio gũkũ matutige andũ Mount Kenya region ndĩra-plead na inyuĩ tuve mugathe Uhuru wa Kenyatta mĩaka ĩno ĩtigarĩte kavinda kega good political environment arute wĩra andũ aya moka kũmwĩta mĩcemanio ya siasa mũtigathi mũthii mwĩna agenda ĩmwe ya development ũguo nĩguo ndĩngĩmũhoya. Ndĩna maũndũ matatũ na ihenya mũno. Wa mbere kanini na your battalion tafadhali karũgano kau mũraheana rĩu Wanjikũ ndangĩkagũra nĩtũhete Uhuru gĩtĩo president witũ na nĩkĩo gũtarĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩonania nginya Inoro twanagĩra mũnene witũ gĩtĩo. Namba igĩrĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ Gacũrĩ niĩ ndĩrarĩ na mũrandi mũnene mũno ũyũ mũronanagia nginya wa gwĩkĩra tairo thukuru na kĩrĩa ndekire ndambire ngĩta mabundi a Kĩharũ na andũ a Kĩharũ ngĩmatũrĩi na wĩra macio mararutirwo nĩ andũ a Kĩharũ igana kwa igana. Ndĩrageria kuga atĩa wĩ mũmbunge wa Kieni ambia ũhĩnjio nĩ maũndũ ma Kieni tondũ niĩ tarĩu gwakwa Kĩharũ ona ndahe andũ acio 300 wĩra wa gwaka mathukuru no aingĩ matararĩ na mawĩra na nĩguo tugaga ona bũrũri wa Kenya ũkamba ũkeenda tukamba tukarora jeci ya Kenya na wa mũico biũ rĩ he mũndũ wetagwo Martin Nimura wa kũrĩa Germany na andĩkire poem ĩmwe thutha wa haro ya Germany gũthira akiuga atĩrĩrĩ nĩ mokire makĩgera mũndũ wetagwo socialist ngekira tondũ niĩ ndiarĩ socialist. Namba igĩrĩ akiuga nĩ mokire makĩgera mũndũ wetagwo trade unionist ngekira tondũ niĩ ndiarĩ trade unionist. Aicoka akiuga nĩ macokire magĩũka makĩoya ma Jews tigo moya nĩ mũkamoraga makĩoya Jews ngekira tondũ ndiarĩ Jew. Na wa mũico rĩ akiuga rĩu wa mũico andũ aya angĩ moywo rĩ nĩ ndatigarĩte ngĩoywo gũtirĩ mũndũ wa kũndetera nĩ kwenda kwĩra kanini mheshimiwa kanini kega biacara cia andũ aitũ nĩ thiru we uregete kwaria ndia kũhe kanya mũnene ndia kũhe kanya uyo nake akĩrĩa MP ndakũhe kanya ukiria MP ona rekia anya makĩma nĩ mokire indo ciao igĩthira ũguo nĩguo ndĩrageria kuga. Namba igĩrĩ arĩmi a kahũa nĩ mokĩte indo ciao nĩ thira na kahũa wa mũico mũcokerie ngatho rĩu gĩaku kĩa ũmbunge na ciama rĩu rĩ microphone cianyu ona nĩ ndahoria rĩu tondũ mũtiĩkira rĩ rekei tũrĩkĩrie hau ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ kĩarĩrĩmbũka mũno mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ tũrorete rĩ tũkĩgeria tũkĩrore maũndũ mangĩ maingaingĩ hihi ona marĩa makwĩgiĩ we mwenyewe nĩgetha ũgĩtwĩre atongoria maragũtongoria na njĩra ĩrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ ngĩenda mahe kanya kana kamweke ka mbere njugua na gĩthweri makiuga kipaumbele tondũ mwaka ũkĩrĩ o mũnene rĩ tũgũikara tũgĩcira maũndũ macio mothe nĩgetha twake bũrũri witũ twake matũra maitũ twake Mount Kenya region na twake kũrĩa guothe kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũgĩakwo. Mũgĩe na kiumia kĩega tũcemanie mũthenya wa kiumia kĩrĩrĩmbĩ no gĩgũthiĩ na mbere. Asante sana.